Ni hinya unless kwina kindu gitagwo family history. Okay. No ni hinya muno. Ciana ni hinya gukorwo cina thina ucio no ningi no unless no makorio mena mathina ma infection. Ningi hari ciana cigia infection cire nini. Agatura na thina ucio, ningi kana mundu wa kwaria nake, aka mundu akumutwara thibitari. Sorry, thina ucio kamu affect niguo oria athia kurite. Niguo no wagete kindu gitagwo family history. No ndungi ukuanaga thiini wa genes. Ni ukuanaga thiini wa history ya family na ni wega muno hindira mundu agia na mathina ta macio gucoka na mucie kumenya ka hari mundu ari agia na thina ta ucio kana ningi ona gukorwo ringi ciana iria ungikorwo kigia gukorwo kimenyerera citikagia na thina ta ucio kumariria kumahe science ya turariria uhoro wacio uhoro wa agency ya mathugumo kuigwa ruo na maundu ta macio akorwo akiaria niguo otugo tukwaritie tukianjiriria ni thina ukoragwo wina thoni kana ukaga na mathina mangi ma miikarire no ni thina hotaga gukorwo ukirigitwo ni thina ungithondekwo mundu angithie kwi ndagitari ndagitari ni guthondeka kuringana na uria ukite na thina ucio kana njuge kuringana na presentation kana signs na symptoms uria wina cio angikorwo ari ho ni mathina ma infections ni guthondekwo infections akorwo ari ho ni mathina ma affectaga neurons kana ringi nerves kina diabetes ni ukuheo dawa alongside irio nyua cia diabetes akorwo ari ho ni mathina ta ringi uhoro kunywa thigara na kunywa njohi nyingi ona thigara no icangagira yes ni ukuhota guteithio akorwo thina ucio roka ni undu wa pregnancy ria winayo ndagitari ringi no kumenya gwika atia eguteithia koguo ungiyumire kana ringi uthi kuri ndagitari ni tukumenya tuguteithia kuringana uria wakana thina ucio na uria wikarite I mean hindi tureka kindu gitagwo consultation no tuta kumenya mundu uguteithika atia tondu tugukuringira history ya thina ucio ukire ri ukite uhana atia hau niho ngwera ini ria menya uria ngihota guguteithia niguo ku thigara no ni hutagia nerves yes ni hutagia nerves tondu na thigara affectaga nerves hindi wanyua thigara muno thina wa mwiri waku affectaga nerves maundu maingi muno ni mahapenaga nginya horo wa ciari nginya horo thigara kiria ikaga ni affectaga kuria mbegu cithondekagirwo hari muthuri affectaga production ya mbegu ikanyihia tukagia na mathina macio ma mbegu kunyiha na thigara no affectaga nerves generally thigara reactaga ta njohi mathina maya mokaga na njohi no mokaga na thigara most of the time niguo koguo ona ukinyua cieri ni uranyua njohi na ni uranyua thigara wina ugwati munene na ona hi drugs ici ingĩ nacio no icangire mathina kana icio ru nicio main ni gucangira tondu wa riri drug yothe thini wa mwiri affectaga nerves hindi ingira thini wa mwiri waku affectaga nerves ciaku nikio na andu manyua drugs manyua thigara manyuaga njohi ni makona mathina ma production ya mbegu kana ringi mathina ma ciari kana ringi mahinda maona mwiri na mutumia kana mwenda wake makona mathina macio niguo hinya wa undrume ukahuaga riu tondu no aweta drugs ni njoni kuri dawa mundu akoragwo akinyua thiini wa mwiri ti ati uranyua ni undu wa maundu moru uranyua ni undu wa kurigita hiini ucio nyitwo wa kahinda karaihu igikora irahutia nerves ri no icangire thina uyu wa mathugumo no cicangire turiga ta mundu wa diabetes tukari horwa mundu wa arthritis tukari horwa to ni nyuago thina mathina ma BP ni magoro na mathina ta macio but yuga atire mathina ta macio moka mahatare side effects what you do ti ukira na thina ucio ekonona tu mathina twambi gukahinda wanyua dawa icio nyuaga ri any type of medicine ukoro kihuthira nigetha cia management ya mwiri waku ri ni ufati kurinda guthi kuri ndagitari umwende na mathina maya because all the time ndagitari no kuhota kumenya wahuthira dawa cia sukari ngumuhe dawa cia kurigiriria uhoro riku wa nerves ahuthira cia BP ngumuhe ici so there's always an alternative ungithi kuri ndagitari kana ungiuka ni tukumenya ndagitari tugukuhe alongside no cio wina niguo mundu wina thina uyu tiga ukona ndagitari na gukinyua dawa ukorwo akirigitwo miikarire yake ri agwo ni maundu mariku hi angika gutigirira ati ni arateithiriria ona kinyua dawa ukorwo ni kuhona na ihenya turari horo wa mundu atiga na thigara atiga na njohi overweight mirire yaku mirire yaku ni korwo irabatarania muno mikarire yaku ni abatarania muno personal hygiene yaku ni abatarania muno ndo mathina ma infections ningi general checkups I always advocate general checkups thini wa mili ndio ngemeka general checkups tari ndai mwaka okere hakuye gukinya nuthu na wathuthire turekora kwi ndagitari because hindi tari we mutumia wathi kwika general checkups tariki uhoro wa pap smear ndagitari no alirora uhoro wa muscles yaku cihana ja kuria thiini
no alimenya hena gathina karoka na probably wena complaints oro icio. So general checkups, mirire mikarire, exercise thino amire itu to tendu gemeka exercise. Tuga muturere tutengeretie kuigana. Ne kwa mwe ni exercise jiganu. Ni exercise jiganu, but no fatu ka physical exercise. Ona ikono gutembea. Ikono gutembea. Exercise twari horo wa pelvic floor exercises, the Kegel exercises. Okay. Niteithagia muno. Maundu ni it is every day. Calling, ukorwo gika exercise thia thiri wa mwiri waku, ukorwo giteithia thino storaleria thaici wa mathugumo. Niguo. Na hihi ona ugituika ni wakira muno tondu ni he handi ukiraga, ni gukinya handu tariu atumia riu miaka yao ni thiangite tu kuhuthira diapers cia andu agima kana maundu ta mau. Wa mwira ukirigitetwo na riu ugikikira muno kana hihi ni surgery kana ni ate guthiaga. Tukwamba tugu put under pelvic floor management. Kugikira mari no tugikindu itagwo surgery. Ni kagwo ya kurora horo wa muscles icio. Niguo. Kiona mundu raikarania na mundu wina thina uyu ri support ego no ukorwo akimuhe ego no ukorwo support ya muthemba uriku. Ni kumuonithia thina ucio ti thina munene tete ni undu afati kwa kinigreto kana rigi akiherio thina wa families kana kura andu marathie akimuonia thina rigi angikihona kana rigi atoro thibitari na ni wega ukorwo rigi wina mundu tocio hakuhe nawe waigwe rigi na science station ndahota kwiyaria kaba umu approach. Okay. Umwene maundu makorwo mari kuo, especially the old people. Maundu makorwo mari kuo matie kwimena tondu ndicio mukira meka mokaga maga pull back harathio ndakwenda guthie handu haria na andu aingi ndakwenda kwiyumiria so ni agia na stigma thini wake. So the best thing ni kumwariria kana ringi kumutwarira kwi ndagitari no kamonithia the issue area enayo it is possible no ahone kumuhe mwihoko niguo no ahote gukorwa kirigitwo ria ha mutumia uria wohete ndari kaingi tukigia atumia ingi kana makigia ciana ni hakinya harimwe mwana ni mwe hihi munene aga ituga ithania ni ura tuta ni agutarura kana ni wa karige ni watemwo undu cio no ucangire gukorwo wina thina uyu wa mathugumo. Definitely hide mundu caragia mwana na mwana munene no gu pelvic hikukaga dilation no gwikikaga iri nene muno probably no iko ki affect the muscles icio cia njira ya mathugumo na kio igua atumia magia mathina macio hindi magia ciana agimatiitikiraga after that but nitwiragwo ona hindi twa after kugia ciana nitwiragwo atiriri wana wagia na mathina ta macio heva tocoke thibitari. Ukiororwo uigua mundu ingi akuhura thima kwa ndagitari ni ndagire mwana wakwa 5 years na ndurana thina oro ucio ndagire mwana wakwa ndiatumirwo wega no ndumotha ici you know such things zikorwo ciri kuo but most of the people lingi matimenyaga ringi no atumirwo ni ndagitari kwa fatie but maybe masu cia kucia cokire kwagirire because twacokire thibitari kana ringi ndokire exercise kwagirire. So ni undu ungithondekeka even after sometimes but he fata after uria mugiaga na mahinda makwario ni ndagitari mwagia mwana tugiaga na mahinda macio makwario ni nurses kana ndagitari wigwa mathina ta macio it is well gucoka thibitari within time yo after delivery niguo kugo ona watumwo ri ugathie korwo ona ugaikara ugithiaga hindi wiguaga andu angi maheagwo clinic ya 1.5 months kana 6 weeks agiona maticokaga meciragia ringi ndagitari tuciragia ni ya mwana muciragia ni ya mwana mani wa maundu mamuthia kukoria na ndagitari agakuri horo mathugumo maku passage kwihana atia mathugumo maku maroka after hidrika na atia agire magia na examination kurora after gutuma kana ingi mundu atumwo hahona atia. These are the things to try to do a follow up but alingi meciragia atiriri ni clinic ya mwana but hey dadi kuhe family plan yani njukira huthagira you know because that is the good time kana ringi appropriate time ya kuhe mundu family plan mutumia wage mwana tumuheaga after 6 weeks angi matuaga atiri ndeto nigetha thige kiate ngaheo family plan kana ringi dole mwana thiaga thimu no yo clinic koragwo ya muciari athia rorwo well being yake no ria arahona no ria recovery yake hana atia after birth kugo he fata muno ugacoka nigetha rorwo ria kwagiriire. Wow. Tathomithia muno ndagitari muthenya wa muthi hini njuno yo tuhingire na ciugo nguhire ngikona cio na hiyo ni tore ko tukihota uko tugikuona. All right. Ngoiga mundu ina mathina macio ko tukiaririria ndakemene fata ni kwiyumiria na we yumiria woka twamenya thina waku uri ohana ni gukorwo kiheo ndara ni ukuhona handu ha gwetereria thina ucio ukure tutikage ningi tukambe kuhuthira nginya katheta ni uru hindi agathina gukitege kanini na gagathuduka ritana na nige gukihona. Ritwa ni Dr. Carol Moi nimete handu ta Kasarani na kundu kungi gutiganite kire fati gwika ya tuonane nawe no kuhurira thimu nigetha menyo tukunana nawe. Namba yako ya thimu ni 0726 331 747
0726 331 747. Yep. Thank you muno ndagitari. Ni twethomithia exercise utweke fiu kabisa. Tutakuiria ne mundu. Thank you muno. Na waicuka korwo tugeithanirie Kasarani. Asante. Mary Wakameme ni wakigwa mathina maingi matuko tukiariria na muhaha ta mau ma muthenya wa umuthi ni mathenya ungihota gukorwo ukigiriria riria waigwa kaundu gaku thiini wa mwiri na ona to nginya ukorwo imwe utugwo ndagitari tuhinyiriria thie tu kwenda gitari ukorwo ugikwo general check up ona utakigwa kaundu you never know na kabothie ukorwo hatiri undu woneka handu ha guyeterera nginya riria thina wakorwo ugikiumira ni ikereka ria ukorwo tugikirora ugima mwega wa mwini tukorwo tugikinyukia thini wa ikereka riu ringi tukorwo tugikirunga cigie county ya Murang'a tondu ni county ikoretwo igikinyukia makinya mahinya muno hakinya ni uthii wa na mbere wa county yo hakinya ni mwena wa gukorwo makiheana iyo hakinya ni ugima uhoro mwega wa mwiri